rikoretwo riri ihinda rĩa minyamariko kuri gikundi kimwe kia aruti wĩra a kaunti ya Kiambu aria mishara yao kuringana nao yarugamirwo kwa makiria ma mwaka umwe riu kuma rĩrĩa maheirwo wĩra wa kũhũra njeki mĩhang'o ya honge itiganĩte kaunti-inĩ hĩndĩ ya wathani wa gavana wa kerĩ wa Kiambu Ferdinand Waititu. Rĩu ithuĩ nĩ tũnogete nĩ gweterera kũu tondũ mathĩna marĩa mũndũ abĩcĩte kuma ihinda rĩu nĩ mathĩna maingĩ mũno kwa satani, nginya kũhingĩrwo nyũmba, gũtunywo nginya indo, ni gwakwa gũtirĩ onaki, ona nĩ andũ a kĩrĩa wendi mwega marahe nginya irio cia kũrĩa, tondũ ciana ciakwa nĩ iracaka. Aruti wĩra aya nĩ matarĩirie gũkorwo magĩtũngana na ũritũ wa kũhingia mabata mao, amwe mũrango maringaringa gwĩtia kĩhoto matihingũragĩrwo. Ndĩrenda thirikari ya Kiambu mĩeri 8 o ngĩhoyaga deputy governor tondũ wake appointirwo hau ũtetere atumia, nĩ tũrakũhoya ũtetere haki itũ tondũ gũkũ twĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ twakĩrutĩire wĩra thirikari ya Kiambu na nĩ ndarĩhagwo through bengi. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeca thaa ici ndĩretio marũa na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩhagwo, kana ndarĩhagwo naki? Esther Wangari yarĩ nyabara wa gĩthĩnjĩro kĩa Ruiru mwaka wa 2018 na arauga kuma arĩhwo mũcara wa 60,000 kwa mĩeri 2 ndarĩ atũngana na ndururu ĩngĩ nginyagia rĩu. Nĩ ngoretwo ngĩthũkũma nginya rĩu na ndirĩ ndĩrarĩhwo, ndĩna hakuhĩ mwaka na mĩeri 8 itarĩ ndona mbeca ciakwa. Koguo nĩ ndĩrahoya county government ya Kiambu ĩndĩhe mwaka na mĩeri 8 600 na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ ũritũhĩte mũno tondũ wakwaga kũrĩhwo. Ruo rũrũ no rũraiguo nĩ aruna ao arĩa mĩtũrĩre yao ĩthingithĩtio na kwamũkĩra marũa ma kũmera mathame nyũmba-inĩ iria makomborete kumana na kwaga ũhoti wa kũrĩha nyũmba ici, mwĩhoko wao ũrĩ kũrĩ kaunti. Thaa ici mũraiga tũtirĩ na marũa, nĩkĩo kĩragire mũtũrĩhe. Kaĩ hau mbere-inĩ twarĩhagwo naki? Ũguo nĩ kuonania he handũ marũa maitũ mathire, hena arĩa megunaga na mũcara witũ. Ũguo nĩ tũrehoya tu Nyoro gavana tu ũtũrore tu na ritho rĩatha na ũtũrorere kaũndũ kau. Ona kũrĩ ũguo gavana wa Kiambu James Nyoro nĩ aiyũkĩtie makaya maya akiuga rĩa mũico aruti wĩra aya kũrĩhwo kwarĩ mweri wa 2 mwaka ũyũ, hĩndĩ thirikari ĩno yatirire mbeca kuma kũrĩ thirikari nene nĩguo ĩrĩhe mĩcara ĩno. Twetereire tuheo mbeca, gũtirĩ kashu ona ũmwe tũtekũrĩha, na ningĩ nĩ tũroigire ũtangĩkorwo wĩkĩte ũndũ mũnene gũtirĩ mũndũ tũkũinũkia, tondũ gaka ti kahinda ga kũinũkia andũ kwĩna covid ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.